Kwa makĩria ma mathaa 3 mũthenya wa ũmũthĩ, ngari ici ũrona thutha wakwa ikoretwo irũgamĩte na arĩa angĩ makomete. Kuona kũrĩ na mũrũrũngano mũnene ũrĩa ũtongoretio nĩ arutwo a thukuru wa KU arĩa marakorwo makĩrũrũngana na kũhinga barabara ĩno magĩtetia ũtongoria wa thukuru ũyũ wa Kenyatta University ũndũ ũmwe na ũtongoria wa thirikari ya kaunti makiuga atĩ kwa ihinda rĩa wiki kana kiumia kĩmwe thukuru wao ndũkoretwo wĩna thitima na maĩ, makĩrigwo hihi gĩtũmi kĩnene kĩa arutwo aya kwaga gũkorwo magĩkorwo na thitima na maĩ nĩkĩo kĩ. Maratetia ũtongoria wa thirikari ya kaunti ĩno makiuga nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo na ihenya o ta ũrĩa kana na ihenya o ta ũrĩa gwagĩkorwo gũkĩhoteka. Haha nũgamĩte bridge-inĩ ya handũ hoĩkaine ta KU harĩa arutwo magĩkoragwo makĩgerera, naguo mwena ũyũ ũngĩkorwo hihi mũbũri wakwa wa mbica no agĩkorwo agĩkĩmuonia nĩ thukuru-inĩ kana mwena ũyũ nĩ thukuru-inĩ wa KU kũrĩa arutwo aya a cukuru ũyũ othe marũrũnganire rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kuga gũtirĩ mathomo magũkorwo magĩthiĩ na mbere kuona nĩ mageretie gũkorwo magĩikia mateta kũrĩ rũhonge rwa KPLC no mateta mao matigana gũkorwo makĩiguo. Oho nĩ maikĩtie mateta kũrĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ na kana rwa Roysambu na ũrĩa ũkĩũĩkaine ta Mũafrika, ũndũ ũmwe na ũtongoria kana management ya cukuru wa KU, no ĩndĩ matigana gũkorwo magĩcokerio kana matigana gũgĩkorwo makĩarĩrio na thitima na maĩ citirĩ ciragĩkorwo igĩgĩcokereria. Thutha wakwa nĩ ngari iria ciambĩrĩirie kana Jamu ĩno yambĩrĩirie kũndũ kũnene mũno harĩa tũtamenya hihi nĩ ha, no ũgĩkinyĩria harĩa handũ hoĩkaine ta China Square, gũtirĩ ngari ona ĩmwe ĩragĩkorwo ĩgĩgĩthiĩ. Kona ciothe irũgamĩte barabara-inĩ ĩno cigĩgĩeterera hihi ũrĩa maũndũ magũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩgĩikara. Na ngũririkanie maabitha a borithi nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩkinyia gĩcigo gĩkĩ kana mwena ũyũ na njĩra nene, no gũtirĩ ũndũ makĩrĩ maragĩka, matirĩ maroya watho moko-inĩ mao. Nĩgetha hihi jamu ĩno ĩgĩkorwo ĩgĩkĩhingũka. Thiĩ na mbere na kwĩrorera haha Nyarari ya Murang'a, nĩndĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩgarũra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a, nĩ ngatho. Mwĩroreri o taguo ũragĩkorwo ũkĩona barabara ĩno ngari gũtirĩ ngari iragĩkorwo igĩthiĩ, nĩ wakĩona ona matereba nĩ marĩkirie gũkorwo magĩgĩkoma thutha. Wa barabara ĩno gũgĩkorwo ĩgĩkĩhingwo. Ta ũguo ũrakĩona andũ marũgamĩte gũkũ barabara-inĩ matirĩ na uge, ĩndĩ no gweterera hihi ikinya rĩrĩa maabitha aya a borithi magũgĩkorwo magĩtacũkia, hihi nĩgetha kuona kana barabara ĩno nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩhingũka. Ũũ nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri. Ngari nĩ nyingĩ mũno mwĩroreri, citingĩthiĩ na mbere, citingĩthiĩ, citingĩcoka na thutha tondũ thutha gũkĩrĩ na ngari nyingĩ. Mbere nakuo mũrũrũngano nĩ ũkĩrĩkĩtie gũgĩkorwo kana bara nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩhingĩtwo. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa nyarari ya Mũrang'a. Ndirakĩmenya kana hihi nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩcemania na andũ erĩ kana atatũ arĩa makĩrĩ barabara-inĩ ĩno, tũkorwo tũkĩaranĩria nao magĩtũtarĩrie hihi maikarĩte barabara-inĩ ĩno kwa ihinda rĩigana atĩa, mathaa maigana tondũ mũrũrũngano ũyũ wambirie o mathaa-inĩ ma thaa 5 rũcinĩ na thaa ici ngĩrora ndĩrona nĩ thaa 9. Kĩndũ kĩrĩa kĩrakorwo gĩgĩthiĩ barabara-inĩ ĩno kwa ndagĩka ĩno no nduthi nocio iragĩkorwo igĩgĩthiĩ. Marauga ĩrũgamĩire Allsops jam. Allsops. No nĩ kũrerĩkana ũguo ti ũhoro mũhũre mũkonde. Tondũ ona kũrĩa mwena wa bypass ngari nĩ ciĩkĩte atĩ mũno, cihinyanĩire kũu tũgĩũka rĩ, ona kũu ngari citirathiĩ. Niĩ ndĩmĩkorire Kahawa Sukari na ti kwega. Kahawa Sukari na kuma thaa 6 so thaa ici nĩwona nĩ thaa 8:30. So rĩu no ĩgĩkorwo ĩkinyĩte Allsops kwĩna possibility. Na rĩu thĩna nginya hena ngari cia maguta. Ĩĩ kwĩna nginya ngari cia maguta, kwĩna ngari aina yothe. Na rĩu Na ti ĩmwe nĩ nyingĩ. Mwĩroreri, ũguo nĩguo rĩu maũndũ makĩhana. Yako itaenda. Ibra, come we go. Haya, uga thimũ na ũgathiĩ. Nyitĩra haha. Njagĩra ta haha ũguo. I know. Ujikorokia? Nje kwa hayo. Eh? Tondũ acio maroka no magĩkua. Kuja twenda highway. Kai. Walitunyima kazi, sasa hivi tuko na kazi. Wewe. Kai, mbona wanagonga gari? Hiyo ndio issue sasa. Wewe. Ibra, come. Mwiroreri maundu makihana ngari nĩ ciarĩkia gũkorwo ikĩhingũrĩrwo. Tuteremke, tuteremke. Maabitha a borithi nĩ marĩkia gũkorwo makĩhũthĩra tear gas kana ndogo ya gũita maithori. Ngai. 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 Ngai, hebu tuingie gari tuende. Wewe, niĩ ndigũcoka na kũu. Ngai, ha, Ngai, unajua wanarusha na huku. Ngai. Ngai, niĩ ebu hoe nikiria niĩ thiĩ. Ngai. Nĩwamenya maraikia na gũkũ? Ih, Rĩu nĩ atĩa wega? Ngai, mwathani. Rehe bagi nyingĩre ngari thiĩ kĩrĩa. Rehe bagi. Njĩra gũkũ mocarĩ, mahĩtũke tũkorwo thutha wao. Hata mimi niingie gari niende we. Sitaki hiyo mambo. Eh? Ũrenda atĩa? Mũndũ no acokire haha rĩ. Thiĩ me frustrated na kũnjoera gakata wĩ kamwe tũtekwaria. Cut. Ũguo kaka wa gũbiri kĩrĩa-inĩ kũrĩa ngũkorwo ngĩigĩrĩra voice over. Lakini ni hasara kubwa for the country. For real. You can imagine hizi gari zimekaa hapa from saa 5 na saa hii ni saa 9 inaelekea. Hao ni wa Aya othe ngari ici ciothe mwĩrori ũragĩkorwo ũkĩona nĩ iria igũthiaga mĩena ĩtiganĩte ya gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mũno mũno arĩa maragĩkorwo makĩhũthĩra barabara ĩno ya Thika Road tondũ ngari citiragĩkorwo cigĩthiĩ irũgamĩte, gũtirĩ ĩkwambata, gũtirĩ ĩgũikũrũka, ona arĩa marakorwo makĩambata mwena wa Nairobi. Sasa baba, tuongea? Andũ nĩ anogu biũ. Watu ni frustrated eh. Wenyewe nĩkĩ? Mwĩroreri nĩ ũragĩkorwo ũkĩrorera barabara. Ngwĩciria no tũcoke rĩu. Tukinye haha gate-inĩ. Haha andũ nguonete ta hena kagap kanini. Oh. Hii jam imeenda sana. Mwĩroreri o toguo ũragĩkorwo ũkĩona jamu nĩ nene, gũtirĩ ngari ĩrathiĩ na mbere, gũtirĩ ngari ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na thutha. Ciothe cikundĩkĩire haha cihinyanĩrĩirie mwena ũyũ. Mm. Twende hivi. Twende pale tuone hapo kwa gate. Though, si student wote. Mm. Mwĩroreri rĩu tũkirie gũkinya ngĩti-inĩ ya thukuru-inĩ ũyũ wa KU tuone nakuo hihi gũkĩhana atĩa, hihi cukuru kũrĩ ona arutwo amwe matigarĩte kuo thĩiniĩ kana othe nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩrũrũngana mwena ũyũ. Kĩndũ kĩrathiĩ mwena ũyũ mwĩroreri no nduthi iria rĩu kwa ndagĩka ĩno nĩcio iragĩkorwo ikĩruta wĩra, iragĩkorwo igĩgĩkua andũ. Ngari ingĩ ũguo o toguo ũragĩkorwo ũkĩona ona athii nĩ marĩkirie gũkorwo makiuma. Ta rĩu ngari-inĩ ĩno gũtirĩ mũthii ona ũmwe ũkĩrĩ ho. Athii nĩ marĩkĩtie gũkorwo makiuma, aingĩ ao makĩhũthĩra kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo. Kwa ndagĩka ĩno harĩa tũrĩ haha hoĩkaine ta KU. Haha nĩho thukuru-inĩ na nĩ ũrakĩona gũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno mũno makĩria. Ngari cikĩrĩ kuo cirũgamĩte, gũtirĩ ũthii ona ũrĩkũ ũrathiĩ na mbere. Ũthii ũrĩa ũrathiĩ na mbere mũno makĩria kwa ndagĩka ĩno no ũthii wa nduthi iria iragĩkorwo igĩgĩkua andũ na gĩkĩro kĩnene, gũkĩmatwara, gũkĩmambatia, iria ingĩ cigĩikũrũkaga. No ngari imwe toguo ũragĩkorwo ũkĩona citirĩ na andũ, nĩ irĩkĩtie gũgĩkorwo, andũ nĩ marĩkirie gũkorwo makiuma na mahũthĩra nduthi gũkinya kũrĩa magũkoragwo magĩgĩthiĩ. Twambate haha tware haha igũrũ tupitie hapa. Mm. Mm. Thiũrũge. Eh, ndio maana nasema twende hivyo. Yes, mwĩrĩrĩ toguo ũrakĩona rĩ atĩ thutha wa arutwo aya gũkorwo makĩhinga bara na kuona maabitha a borithi matiragĩkorwo makĩmarĩria nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩakia mĩaki barabara-inĩ na oho magĩkorwo magĩetha kamba iria maragĩkorwo makĩrũga nacio ngerwa. Rĩu atĩrĩrĩ tũkĩthiĩ mwena ũrĩa matũgĩkĩrĩtie gas tũnyue hamwe nao mbona wamerudi dudu wale. Acha waende walete tear gas ndio ishike. Mimi sitaki kukunywa tear gas leo. Mwereri. Sijakunywa tear gas. Yes, mwĩroreri nĩ ũrakĩona barabara ya Thika Road ĩtherete gũthera gũtirĩ ngari ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ mwena ũyũ gũtirĩ ngari ĩrakorwo ĩgĩkĩambata kana gũikũrũka thutha wa arutwo aya gũkorwo makĩhinga barabara-inĩ na tũkĩrĩ na mwandĩki wa mohoro. Mũndũ wĩtaine ta Nyarari ya Mũrang'a Yes. barabara-inĩ ya Thika Road ũrĩa arutwo maragĩthiĩ na mbere kũrũrũngana na ũtego ũrakorwo ũkĩona no marakĩona no nginya makorwo magĩthikĩrĩrio. Ĩĩ. Ĩĩ, na tũrathiĩ na mbere gũkamenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana Ĩĩ. na aikari nĩ mathiĩte na mbere gũikara njamu-inĩ kwa ihinda iraya Biũ biũ. biũ biũ biũ. O, ta rĩu- Njikarĩte haha ithaa igima mũndũ ĩtagwo Nyarari Aha. na marauga matigũkorwo makĩhorera nginya makorwo makĩiguo. Ĩĩ. No maabitha borithi ndona makinya mwena ũrĩa ũngĩ tũkuona nĩ maũndũ megũkorwo makĩhana. Niĩ njĩtagwo Paxson Ciga wa Ngunya, na mũsubscribe kũu kwa Nyarari ya Mũrang'a TV kana ũmĩtaga kĩ Kikuyu Flavor. Ĩĩ, Nyarari ya Mũrang'a. Ya Nyarari ya Mũrang'a. Ĩĩ, Kikuyu Flavor. Sawa. Thank you. Ũcio oĩkaine ta Parkson Chege wa Ngunya nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aragĩkorwo agĩtũtarĩria atĩ onake agĩkorirwo agĩgĩkinya barabara-inĩ ĩno kana haha ũguo ihinda iraya ta ithaa ihĩtũku o rĩrĩa arutwo aya makwambagia mũrũrũngano ũyũ. No kwa ndagĩka ĩno nĩ tũrakĩona arutwo aya matikĩrĩ na maũndũ maingĩ maragĩkorwo magĩgĩka ĩndĩ marakiuga o makĩrĩ na peaceful demonstration matirĩ na mathĩgĩ no gũkorwo makĩaria makiuga marenda gũkorwo magĩcokerio thitima thĩinĩ wa thukuru wao ũndũ ũmwe na maĩ marauga ona amwe ao arĩa maikaraga hostel kana thĩinĩ kana arĩa magĩkoragwo magĩkoma thukuru-inĩ matikoretwo makĩthamba kwa ihinda matikoretwo makĩoga kuona gũtirĩ maĩ gũtirĩ na thitima iria igĩkoragwo igĩgĩpampa maĩ nĩgetha magĩkorwo magĩkĩmahũthĩra na nĩ tũrakĩona maabitha a borithi nĩ mekinyĩtie na njĩra ya ũingĩ mũno makĩria tũtirakĩmenya hihi mũbango wao nĩ ũrĩkũ kuona nĩ makorwo magĩcokanĩrĩra ndundu na magĩkorwo magĩgĩcoka harĩa ũguo hihi magĩkorwo magĩgĩtarĩria kana magĩkĩrana ũrĩa magũgĩkorwo magĩgĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũrũrũngano ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩthira na bara igĩkorwo igĩkĩhingũrwo tondũ Barabara kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa bypass citiragĩkorwo cigĩkĩhetũka, na kuma mwena ũyũ ũngĩ mwena wa Gĩthũrai citirakorwo ikĩgere ikĩhetũka nĩ ũndũ wa ũrĩa ikoretwo ikĩhingĩrĩirio. Citingĩcoka na thutha na citingĩthiĩ na mbere kuona hakĩrĩ ona mĩaki ĩkĩrĩkĩtie gũgĩkorwo ĩgĩakio barabara gatagatĩ. Ngũririkanie nĩ wega ũthiĩ na mbere na kwĩrorera haha Nyarari ya Murang'a, ũgũkorwo ũgĩ subscribe na nĩgetha ngagĩkorwo ngĩkũmenyithia mohoro mothe marĩa magũgĩkorwo makĩhanĩka. Reke tũgĩkorwo tũgĩkinya mwena ũrĩa harĩa ũguo, tũgĩkorwo tũkĩmenya hihi nĩ atĩa kũragĩkorwo gũgĩthiĩ na mbere. Tũkorwo tũgĩthikĩrĩria tũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũrĩa hihi maabitha aya maragĩkorwo magĩkĩmera. Hebu tuambie, mbona mumefunga barabara kwanza? Issue yetu si ni moja na hatuwezi ishi hivi, hatuwezi ishi hivi, si ndio kusema tuwezi katiwa stima kutoka Friday, ati wanatupunish saa hii. Unaona hatuna simu, laptop zilizima, hakuna maji, stima ndo zina pump maji, hatuna hata maji. Angalia hata mimi mwenyewe sijaoga usiku, sija brush hata meno, hata sijaoga, sina maji hata kunywa kwa nyumba sababu ya stima. Ati wanatupunish kutoka Friday. Tumejaribu kuongea, tumeraise issue kila mahali, hatusaidiki. Mumeongea maybe na management ya shule? Eh. Aha. Wanasema aje pengine? Hatujasaidika, hakuna kitu tumesaidika. Na issue ni kidogo tu, ni stima kurudishwa na sisi tuko sawa. Na unaona sisi tuko peaceful. So Unaona you kuna mtu guys amepiga. thought maybe demonstrating around Thika Road ndo itafanya mfunguliwe stima ama? Hii sasa, hii ndio ilikuwa option yetu ya mwisho. Hatukuwa na option nyingine ya mwisho. Aha. What if hamtarudishiwa stima leo? Unajua sasa hii vita watakuwa wanapigana na watu wenye wako idle. Sisi tuko idle, hatuna kazi yenye inafaa turipoti. Sisi tutaendelea kupigania haki yetu mpaka vile stima itarudishwa. Vile unaona, angalia watu wanacheza, tuko idle sababu ni stima tu ndio tunataka. Eh. Sasa stima hata ikirudishwa saa hii saa hii saa hii, I can assure you hautaona kitu yote inaendelea hapa. Tutakuwa tumerudi. Wow. Asante. We are hoping zitarudishwa. All right. Hatutoki hapa mpaka kutoka leo hatutoki. Nĩwagĩkorwo ũgĩthikĩrĩria mwĩroreri, maiga matigũkorwo makiuma barabara-inĩ no nginya rĩrĩa marĩcokerio thitima thĩinĩ wa cukuru yao. Mwĩroreri, gũkũ nĩ mwena wa KU kũrĩa gũkĩrĩ na mũrũrũngano. Na ũũ nĩguo rĩu gũkĩhana, na maabitha a borithi nĩ marĩkia gũkorwo magĩgĩũka na rungu, na otoguo ũrakĩona andũ amwe nĩ maragĩkorwo magĩkĩũra, na nĩ wakĩona thutha wa maabitha a borithi gũkorwo magĩũka, rĩu anake aya nĩ makorwo magĩgĩũka mwena ũyũ, tũkĩone hihi ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Comrades hawana stima. Yetu hawawezi kata. Bana ok nyalre, ok nyalre. Ok nyalre. Ok nyalre. Comrades Ria, Comrades Ria, Comrades Tibim, it has come to a full realization that the powers were interfered with intentionally. We are therefore, we are therefore telling KPLC, giving them a 2-hour ultimatum to return electricity. Failure to which, failure to which, this job will be there till evening. Comrade wisdom. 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 As you know very well that a short man is not. Wewe twendeni huko. Tunawaambia hivi, twendeni huko. Yes, mwĩrĩre toguo ũragĩkorwo ũkĩona arutwo aya marakorwo makiuga atĩ gĩtũmi kĩao gũkorwo makĩrũrũngana barabara-inĩ nene ya Thika Road nĩ gũkorwo atĩ matikoretwo na thitima thĩinĩ wa cukuru yao, na nĩkĩo gĩtũmĩte makorwo makĩrũrũngana gũkũ makĩra rũhonge rwa thitima kana KPLC magĩkorwo magĩkĩmacokeria thitima, kuona cukuru ciao kũrĩa magĩkoragwo magĩkoma matikĩrĩ na thitima iria magĩkorwo makĩhũthĩra maũndũ-inĩ mao na gũkorwo magĩgĩthoma. No tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ magũthiĩ na mbere na gũgĩikara, no kwa ndagĩka ĩno nĩ atĩ kana ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩho nĩ atĩ maabithaa a borithi nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩkinya mwena ũyũ. Na o toguo ũragĩkorwo ũkĩona mwena ũrĩa mwĩroreri nĩ atĩ arutwo aya ona no makĩtie mwaki, o toguo ũragĩkorwo ũkĩona no makĩtie mwaki harĩa ũguo barabara nene kana gatagatĩ ga barabara ĩno, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩona hihi ũrĩa maũndũ magũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩgĩikara. Na o toguo ũrakĩona mwena ũrĩa ũngĩ wa rũgongo ngari nĩ cihingĩrĩirio, gũtirĩ ngari ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ. Mĩaki ĩno ĩragĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩgĩakio, na kũrĩa ũguo nĩ atĩ ngari nĩ irĩkĩtie gũgĩkorwo ikĩhingũrwo. Shida ni where our comrades, the residential, to be specific, KM, have not been with us power since last week. We have given out ultimatum of 2 weeks. We've written letters to the area MC Nothing Mwafrika, done. area MP Mwafrika, but they have taken us as their machete. So, as comrades, today we have decided we must inject. Comrade, inject. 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 Na ninasema Toguo ũragĩkorwo ũkĩona mwĩroreri maabithaa nĩ marĩkia gũgĩkorwo magĩũka nĩ waya moka hihi gũgĩkorwo makĩhoreria anake aya kana arutwo aya a thukuru wa KU, na nĩ magĩũka megitĩrĩte mena kĩndũ kĩũĩkaine ta tear gas, makĩrĩ na rungu kana mĩtĩ ĩrĩa ĩkĩũĩkaine ta ya gũkorwo ĩkĩhiũrana. Nĩ tũgĩkorwo tũgĩthikĩrĩria mĩena yao ũrĩa nao maabithaa aya magũgĩkorwo magĩkĩra arutwo aya nĩgetha tũkĩmenye nao makuga atĩa. Tutakuwa na stima in our residential area, specifically KM. Na tumeandika letter to the MCA. Tumeandika letter to the MCA. Tumeandika letter to the MCA. Tumeambiwa wanarudisha stima in the next one day. Ikafika one day haikaisha, tukaongeza another one week. Ikasema sasa kama unatufanya hivi na si stima iko, shida yenye iko, shida yenye iko, wanataka kuchukua transformer yetu mzuri wapeleke Runda, unaona, watuletee haya na sisi ile mbaya ifanyi, tumekataa. So wanatupanish kwa kukata stima yetu, na sisi tumekataa. Yes, mwĩrori nĩ ũragĩkorwo gĩkĩona ũũ nĩguo maũndũ makĩhana nĩ marĩkĩtie gwakia mĩaki gũkũ barabara-inĩ ngari nacio nĩ hingĩrĩrie gũtirĩ ngari irakorwo igĩthiĩ kwa ihinda rĩrĩ o toguo ũragĩkorwo ũkĩona barabara nene ya Thika Road kuma haha ũguo cukuru-inĩ wa Kenyatta University haha KU na ũrĩa ũgĩkuhanĩrĩirie na Gĩthũrai. Nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo makĩgoma makiuga gĩtũmi kĩnene kĩao gũkorwo makĩgoma nĩ gũkorwo gũtikoretwo na thitima gwa kahinda gũkũ cukuru-inĩ wao na kwa ndagĩka ĩno nĩtũrakĩona maabitha a borithi nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩgĩũka nĩgetha hihi gũgĩkorwo makĩaranĩria na arutwo aya makĩonekana hihi nĩ magũgĩtiga gũkorwo makĩhinga bara tondũ toguo ũrakĩona gũtirĩ ngari ona ĩmwe ĩragĩkorwo ĩgĩgĩthiĩ gũkũ barabara-inĩ ĩno nene ya Thika Road gũtirĩ ngari ĩragĩkorwo ĩgĩkĩambata gũtirĩ ngari ĩragĩkorwo ĩgĩikũrũka koguo nĩ wega ũthiĩ na mbere na kwĩrora haha nyarari ya Murang'a nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ magũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩgariũra gũkũ nĩ mwena wa KU kũrĩa arutwo a thukuru wa KU arĩa Kenyatta University makoretwo makĩgoma na kũhinga barabara nene ya Thika Road thutha wa thukuru wao gũkorwo ũtarĩ na thitima gwa kahinda. Thiĩ na mbere na kwĩrora haha nyarari ya Murang'a tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Nĩrauma wega hau? Haya, thonga thonga na hau. Yes, karibu sana muno mwiroreri wa nyarari ya Murang'a tuthiĩte na mbere na kũhũra kambĩ barabara nene ya Thika Road kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ kũrokire gũkorwo na mũrũrũngano mũnene wa arutwo a thukuru wa KU kũrĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩtetia ũtongoria wa thukuru hamwe na wa thirikari ya county thutha wa thukuru wao gũkorwo ũtarĩ na thitima ũndũ ũmwe na maĩ gwa kahinda. Na thĩinĩ wa barabara-inĩ ĩno nĩ ndarĩkia gũcemania na amwe a athi arĩa makiuma thabarĩ-inĩ na hihi magĩkorwo magĩtũtarĩria ũrĩa gũgĩthiĩte na mbere ũikarĩte haha kahinda kaigana atĩa. Ngwenda wambe ũndarĩrie marĩtwa maku na umĩte kũ. Yes, ha marĩtwa njĩtagwo Mose wa Kinyanjui. Nyumĩte mwena wa Nairobi ngũikũrũkaga ũũ ndathiĩ Juja, ona niĩ ndĩ student no ndathiĩ Juja. Nyuma na kirathi kĩa 12:30 na thaa ici ingĩrora thimũ-inĩ yakwa nĩ thaa 8 na ndagĩka 2. Hingĩrĩirio haha nĩ nyuma mbathi-inĩ ya Roba ngũikũrũkaga kĩrathi haha Juja. Thaa ici ndingĩhota gũthiĩ, arutwo nĩ marũrũnganire ona meko mũrenditani na rĩu ona ndirĩ ndĩramenya wega mararũngana nĩkĩ no kũhinga mahingĩte bara. Njikarĩte haha more than 2 hours, more than 2 hours. Ndaikara haha na ndiramenya nĩkĩ, borithi marĩ o bado marĩ no kũrũra, but arutwo no marenderea kũrũrũngana, mĩaki nĩ mĩakie. Na rĩu ona ta rĩu ndiramenya rĩu thĩna wao nĩkĩ, tondũ nani ndĩrĩ o comrade, njigue thĩna wao, menye nĩkĩ, menye nĩ tũraiguithani, no rĩu gũkĩhingĩrĩria andũ barabara ĩ, rĩu hau nĩho itoĩ. Rĩu mawoni makwa nĩ kuga nĩ mareka nĩ mara inconvenience andũ, no akorwo andũ maiguaga through inconvenience ĩ, tondũ ta rĩu if at all the authoritative arĩa marathikĩrĩria mateta mao mekũigua na mĩrũrũngano, rĩu nĩwamenya noyo njĩra mangĩũka. No rĩu kwa ihinda rĩrĩ niĩ ndiũĩ mararũngana nĩkĩ, no ndathikĩrĩria mararamĩci mao nĩ ngũmenya ka ona twahingĩrĩrio nĩ wega ka ti ũru. Wow, ndathikĩrĩria ndaigua waiga we onawe ũkĩrĩ mũrutwo. Hihi ũthomagĩra thukuru ũrĩkũ? Thomagĩra JKUAT o haha tu Juja, na aya no comrade o ta niĩ, no rĩu kwa ihinda rĩrĩ ona niĩ ndĩ mũhingĩrĩrie, na rĩu nĩgetha menye mateta mao ndĩraigua ndirĩ ndĩraigua wega, ndĩraigua thitima no ndirĩ ndĩraigua wega, menye nĩkĩ gĩtũmi marũrũngane, nĩgetha ona niĩ thikĩrĩrie kana nĩ ngũhutio haha, menye onao ka thĩna nĩ wa ma kana no kũrũrũngana ũguo. No nyende hihi gũkorwo ũkĩndarĩria atĩrĩrĩ, toguo wakorwo ũgĩtarĩria we wĩ mũrutwo rĩ, hihi nĩ ũrona kaĩ arutwo aya gũkorwo makĩhinga barabara, kũhingĩrĩria ngari hena andũ maragĩkorwo magĩthiĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩhonia kana hihi nĩ makũiguo thutha wa gũkorwo makĩhinga barabara? Niĩ wa mbere reke njuge for now thikĩrĩrie menye kana nĩ maikĩtie malalamici njia kwa njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, malalamici mao nĩ maikĩtie na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Akorwo maikĩtie matiraiguo na nĩ kũrũrũngana, ĩyo ĩ very fine. No akorwo matirĩ maraiki malalamici no me barabara, ĩyo ti haki. Lakini kama wamerusha maoni, wamerusha malalamici, ĩyo ĩ haki biũ, ona kũrũrũngana to matirĩ marathũki kĩndũ, ĩyo I recommend them for that. Student nĩ mekĩte wega, matirĩ marathũki kĩndũ, no barabara gwaki mĩaki nĩgetha kũhingĩrĩria andũ. But for now niĩ njuma na kĩrathi gĩa thaa 6:30, theci nĩ thaa 8, ndirĩ ndĩrakinya, but ndathikĩrĩria maoni mao ndirĩ ndĩranyita mũndũ wa kũndarĩria maoni. Andarĩria nĩ ngũmenya wega wana makĩrũrũngana mena haki ka marĩ no kũrũrũngana ũguo. Wow, asante sana. Rĩu haha hakĩrĩ na andũ maigana ũna, ndiakĩmenya kana ũyũ nĩ ndereba kana no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, ũtwĩre ũikarĩte haha ihinda rĩigana atĩa. Pengine unaweza ongea na sisi dakika moja. Yeah, aya nĩ amwe a athii na ndereba arĩa magũgĩkoragwo hihi magĩkĩhũthĩra barabara ĩno ya Thika Road, magĩgĩikũrũka mwena wa Thika na kũrĩa kũngĩ. No ĩndĩ kwa bahati njũru rũcinĩ rwa ũmũthĩ magĩkora barabara ĩno nĩ ĩkĩrĩkirie gũkorwo ĩkĩhingwo nĩ arutwo a thukuru wa KU arĩa maragĩkorwo magĩgĩteta nĩ kĩrĩa maraiga nĩ thitima na wagi wa maĩ thĩinĩ wa thukuru wao kwa ihinda. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩaranĩria na andũ angĩ athii hihi ndereba arĩa marakĩhũthĩra barabara ĩno nĩgetha tũkĩigue hihi mawoni mao nĩ marĩkũ thutha wa barabara ĩno gũkorwo ĩgĩkĩhingwo. Nĩ ngatho. It's just that something that was done intentionally, you get? Because the problem here is that Kenya Power want to take over our transformer, which is very brand and new and a bit larger. They want to give us that small. Unaona? So as comrades we've decided, because we've given them enough time. So today we've decided kama mbaya ni ni mbaya. Ndio maana tunasema sisi kama comrades tulianza na huko KM, tukaandikia the chief, tukaandikia MCA, tukaandikia mpaka the area MP, tukaandikia mpaka administration ya shule, lakini tujapata mafanikio kwa hayo yote ambayo tumeyafanya. Ndiposa tunasema leo hatutoki hapa mpaka stima irudishwe. Tunataka tusome, hatuwezi soma kama kuna stima. And you know very well that without power even the economy cannot run. Hakuna kazi. Sasa hapa comrades, hawa comrades wote unaona hapa tumeamua leo hatutoki mpaka warudishe KPLC. It's just a very simple task. Let them go and connect that wire. We'll be living here. Hatutakuwa hapa. Unaona? Hey, a comrade cannot even ejaculate without power. Namna gani comrades? Comrades namna gani? Wewe unaweza ejaculate na uoni shimo? Hey, tu lazima tuamue to do these things once and for all. Yeah, na sisi tumekataa ulagai na kuna student wamepewa pesa wameenda. Lakini sisi hata wakuje na milioni walete stima kwa kwanza. Haya. Comrades power. Comrades power. Comrades ria. Comrade Ruto must go. I want to say as comrade of Kenyatta University. Yes. It is an injustice. Yes. It is disrespectful Uncalled for. to not to fail to provide power to comrades. Comrades power. Power. We want to eat our vegetables in peace. Yes. We cannot eat our vegetables in darkness. Comrades power. Power. So I want to give an ultimatum. Yes. To Ruto, Green Boys, That we are not living Kenya here. Power, that will not live here until power is restored. Yes, Comrades viva. Yes. We want to ensure that whenever we are doing the intercourse, we are accessing SIM 1, not SIM 2. Comrades power. Comrades viva. Comrades power. Yes. And yes. Yes. Besides the power restoration, we want to state that Ruto must go. Comrades, Ruto must go. Comrades have not received their help. There is no power. This is very disrespectful and we shall not condone. This is Thank you very much. This is just the beginning. We are coming for the new funding model also. Because hakuna venye a normal comrades can pay over 100,000. Mama mboga analipa 100,000. We are coming from next week. We are going to write a memo. You know, it's now good that KU is our one. Yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana, oh, bila Ruto. Comrades, eh? Comrades, eh? Watu wa vieta, eh? Wale wanaendesha ndege, eh? Tunataka stima lini? Tunataka stima lini? Tunataka stima lini? Hey. Na hakuna barabara. Niwaulize. Wacha class rep aongee. Wacha niwaulize kitu moja. Kuna demu anaweza kosa kuoga siku 3. Si. Atakaa aje? Kuna unaweza enda choo siku 3 bila kumwaga maji. Unaweza lipiwa school fee uende usome na unasoma giza. Hakuna, si ndio? Hakuna, si ndio? Comrades power! Comrades power! Power! Today we have decided we are going to shut down the highway mpaka tuwekewe stima. Hakuna venye tunakaa siku 5, hatuna maji, hatuna wifi na sisi ni comrades. Comrades power! Hatutoki hapa. Masanse wakitaka warushe tear gas, wacha warushe, lakini hatutoki hapa kama hatupati stima. Comrades power! Power! You know, we are using this one because our phones were stolen by the people of KM. We cannot allow that anymore. No matter how beautiful your mom is, you cannot seduce her. Comrade power! Power! Comrade wisdom! Wisdom! We are telling them today. Kangi ongee! Kangi ongee! This comrade Kangi. I want to tell them. Tell them. Let the microphone, Kangi ongee. A lady with the big boobs can feed both the husband and the child. And the child. Comrade wisdom. Wisdom. Comrade wisdom. Wisdom. The same breast that feeds the husband must feed the child. Comrade power. Power. Kangi ongea. Kangi ongea. Kangi ongea. 1 hour. Kangi ongea 1 hour. Wacha niongee. 1 hour. Wacha niongee. Wacha niongee. Wacha 1 hour. Asanteni sana. Comrades power. Power. Kenya power, power. Hawana power. Sema hawana power. Hawana power. So thank you very much. My name is Comrade Kangi, the longest serving KUSA Secretary General. I'm a student at Kenyatta University doing a master's program. And we as the residents of Kenyatta Market, popularly known as KM and Kiwanja, we've been in blackout for the last 5 days. And this is not the first time that we are suffering because of lack of electricity. Kenya Power came and tried to steal our transformer, but comrades dispersed them peacefully. But they claim to have been beaten up by police. And that is not true, because comrades were protecting their transformer. Therefore, the Kenya Power should come immediately and reconnect power to comrades. Now, because we've already shown them and represented to them that comrades power is stronger than Kenya Power. Comrades power is stronger than Kenya Power. Stima iletwe saa huu. Hatutoki hapa. Mm. Eh? Kapitisi kama Ndiruge. Eh, ndio maana nasema twende hivyo. Yes, mrĩrĩ toguo ũrakĩona rĩ atĩ thutha wa arutwo aya gũkorwo makĩhinga bara na kuona ah, maabitha a borithi matiragĩkorwo makĩmarĩria nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩakia mĩaki barabara-inĩ na oho magĩkorwo magĩetha kamba iria maragĩkorwo makĩrũga nacio ah, ngerwa. Rĩu atĩrĩrĩ tũthiĩ mwena ũrĩa matũgĩkĩrĩtie gas tũnyue hamwe nao mbona wamerudi dudu wale Acha waende walete tear gas ndio ishike. Mi sitaki kukunywa tear gas leo. Mwereri. Sijakunywa tear gas. Yes, mwĩroreri nĩ ũrakĩona barabara ya Thika Road ĩtherete gũthera gũtirĩ ngari ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ mwena ũyũ gũtirĩ ngari ĩrakorwo ĩgĩkĩambata kana gũikũrũka thutha wa Nĩguo. arutwo aya gũkorwo makĩhinga barabara-inĩ na tũkĩrĩ na mwandĩki wa mohoro Mũndũ wĩtaine ta Nyarari ya Mũrang'a. Yes. Barabara-inĩ ya Thika Road kũrĩa arutwo maragĩthiĩ na mbere kũrũrũngana na ũtego ũrakorwo ũkĩona no akiuga marakiona marauga no nginya makorwo magĩthikĩrĩrio. Ĩĩ na tũrathiĩ na mbere gũkamenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana na aikari nĩ mathiĩte na mbere gũikara jamu-inĩ kwa ihinda iraya. Biũ biũ. Biũ biũ biũ. Ta rĩu- Njikarĩte haha ithaa igima mũndũ ĩtaigwo Nyarari Aha. na marauga matigũkorwo makĩhorera nginya makorwo makĩiguo. Ĩĩ. No maabitha a borithi ndona makinya mwena ũrĩa ũngĩ tũkuona nĩ maũndũ megũkorwo makĩhana. Niĩ njĩtagwo Paxson Ciga wa Ngunya na mũsubscribe kũu kwa Nyarari ya Mũrang'a TV kana ũmĩtaga kĩ Kikuyu Flavor. Ĩĩ, Nyarari ya Mũrang'a. Ya Nyarari ya Mũrang'a. Ĩĩ, Kikuyu Flavor. Sawa. Thank you. Ũcio oĩkaine ta Paxson Chege wa Ngunya nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aragĩkorwo agĩtũtarĩria atĩ onake agĩkorirwo agĩgĩkinya barabara-inĩ ĩno kana haha ũguo ihinda iraya ta ithaa ihĩtũku o rĩrĩa arutwo aya makwambagia mũrũrũngano ũyũ. No kwa ndagĩka ĩno nĩ tũrakĩona arutwo aya matikĩrĩ na maũndũ maingĩ maragĩkorwo magĩgĩka ĩndĩ marakiuga o makĩrĩ na peaceful demonstration matirĩ na mathĩgĩ no gũkorwo makĩaria makiuga marenda gũkorwo gũkorwo magĩcokerio thitima thĩinĩ wa thukuru wao ũndũ ũmwe na maĩ. Marauga ona amwe ao arĩa maikaraga hostel kana thĩinĩ kana arĩa magĩkoragwo magĩkoma thukuru-inĩ matikoretwo makĩthamba kwa ihinda, matikoretwo makĩoga kuona gũtirĩ maĩ, gũtirĩ na thitima iria igĩkoragwo igĩgĩpamp maĩ nĩgetha magĩkorwo magĩkĩmahũthĩra. Na nĩ tũrakĩona maabitha a borithi nĩ mekinyĩtie na njĩra ya ũingĩ mũno makĩria, tũtirakĩmenya hihi mũbango wao nĩ ũrĩkũ kuona nĩ makorwo magĩcokanĩrĩra ndundu na magĩkorwo magĩgĩcoka harĩa ũguo, hihi magĩkorwo magĩgĩtarĩria kana magĩkĩrana ũrĩa magũgĩkorwo magĩgĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũrũrũngano ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩthira na bara igĩkorwo igĩkĩhingũrwo, tondũ barabara kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa bypass citiragĩkorwo cigĩkĩhetũka, na kuma mwena ũyũ ũngĩ mwena wa Gĩthũrai citirakorwo ikĩgere ikĩhetũka nĩ ũndũ wa ũrĩa ikoretwo ikĩhingĩrĩirio. Citingĩcoka na thutha na citingĩthiĩ na mbere kuona hakĩrĩ ona mĩaki ĩkĩrĩkĩtie gũgĩkorwo ĩgĩakio barabara gatagatĩ. Ngũririkanie nĩ wega ũthiĩ na mbere na kwĩrorera haha Nyarari ya Murang'a, ũgũkorwo ũgĩ subscribe na nĩgetha ngagĩkorwo ngĩkũmenyithia mohoro mothe marĩa magũgĩkorwo makĩhanĩka. Reke tũgĩkorwo tũgĩkinya mwena ũrĩa harĩa ũguo, tũgĩkorwo tũkĩmenya hihi nĩ atĩa kũragĩkorwo gũgĩthiĩ na mbere. Tũkorwo tũgĩthikĩrĩria tũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũrĩa hihi maabitha aya maragĩkorwo magĩkĩmera. Tupige story. Hebu tuambie, mbona mmefunga barabara kwanza? Issue yetu si ni moja na hatuwezi ishi hivi, hatuwezi ishi hivi, si ndio kusema tuwezi katiwa stima kutoka Friday, ati wanatupunish saa hii. Unaona hatuna simu, laptop zilizima, hakuna maji, stima ndo zina pump maji, hatuna hata maji. Angalia hata mimi mwenyewe sijaoga usiku, sija brush hata meno, hata sijaoga, sina maji hata kunywa kwa nyumba sababu ya stima. Ati wanatupunish kutoka Friday. Tumejaribu kuongea, tumeraise issue kila mahali, hatusaidiki. Mumeongea maybe na management ya shule? Eh. Aha. Wanasema aje pengine? Hatujasaidika, hakuna kitu tumesaidika, na issue ni kidogo tu, ni stima kurudishwa na sisi tuko sawa. Na unaona sisi tuko peaceful. So you guys, you thought maybe demonstrating around Thika Road ndo itafanya mfunguliwe stima ama? Hii sasa, hii ndio ilikuwa option yetu ya mwisho. Hatukuwa na option nyingine ya mwisho. What if hamtarudishiwa stima leo? Unajua sasa hii vita watakuwa wanapigana na watu wenye wako idle, sisi tuko idle. Hatuna kazi yenye inafaa turipoti. Sisi tutaendelea kupigania haki yetu mpaka vile stima itarudishwa. Vile unaona, angalia watu wanacheza, tuko idle. Sababu ni stima tu ndio tunataka. Eh. Sasa turudishe stima, hata ikirudishwa saa hii saa hii saa hii, I can assure you hautaona kitu yote inaendelea hapa. Watoto tutakuwa tumerudi. Wow. Asante. We are hoping zitarudishwa. All right. Hatutoki hapa mpaka kutoka leo hatutoki. Nĩwagĩkorwo ũgĩthikĩrĩria mwĩroreri, maiga matigũkorwo makiuma barabara-inĩ no nginya rĩrĩa marĩcokerio thitima thĩinĩ wa cukuru yao. Mwĩroreri, gũkũ nĩ mwena wa KU kũrĩa gũkĩrĩ na mũrũrũngano. Na ũũ nĩguo rĩu gũkĩhana, na maabitha a borithi nĩ marĩkia gũkorwo magĩgĩũka na rungu, na otoguo ũrakĩona andũ amwe nĩ maragĩkorwo magĩkĩũra, na nĩ wakĩona thutha wa maabitha a borithi gũkorwo magĩũka, rĩu anake aya nĩ makorwo magĩgĩũka mwena ũyũ, tũkĩone hihi ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Comrades hawana stima. We can't touch our comrades in darkness. Wetu hawawezi kata. We can't legislate without stima. Bana ok nyalre, ok nyalre. Ok nyalre. Ok nyalre. Comrades Ria. Comrades Ria. Comrades Tibim. It has come to a full realization that the powers were interfered with intentionally. We are therefore, we are therefore telling KPLC, giving them a 2-hour ultimatum to return electricity. Failure to which, failure to which, this job will be there. Will be there. Comrade, wisdom, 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 wisdom. As you know very well that a short man is not. Twendeni huko huko, tunawaambia twendeni huko, twendeni huko. Yes, mwĩrĩre toguo ũragĩkorwo ũkĩona arutwo aya marakorwo makiuga atĩ gĩtũmi kĩao gũkorwo makĩrũrũngana barabara-inĩ nene ya Thika Road nĩ gũkorwo atĩ matikoretwo na thitima thĩinĩ wa cukuru yao, na nĩkĩo gĩtũmĩte makorwo makĩrũrũngana gũkũ makĩra rũhonge rwa thitima kana KPLC magĩkorwo magĩkĩmacokeria thitima, kuona cukuru ciao kũrĩa magĩkoragwo magĩkoma matikĩrĩ na thitima iria magĩkorwo makĩhũthĩra maũndũ-inĩ mao na gũkorwo magĩgĩthoma. No tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ magũthiĩ na mbere na gũgĩikara, no kwa ndagĩka ĩno nĩ atĩ kana ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩho nĩ atĩ maabithaa a borithi nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩkinya mwena ũyũ. Na o toguo ũragĩkorwo ũkĩona mwena ũrĩa mwĩroreri nĩ atĩ arutwo aya ona no makĩtie mwaki, o toguo ũragĩkorwo ũkĩona no makĩtie mwaki harĩa ũguo barabara nene kana gatagatĩ ga barabara ĩno, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩona hihi ũrĩa maũndũ magũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩgĩikara. Na o toguo ũrakĩona mwena ũrĩa ũngĩ wa rũgongo ngari nĩ cihingĩrĩirio, gũtirĩ ngari ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ. Mĩaki ĩno ĩragĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩgĩakio, na kũrĩa ũguo nĩ atĩ ngari nĩ irĩkĩtie gũgĩkorwo ikĩhingũrwo. Shida ni where our comrades, the residential, to be specific KM, have not been with us power since last week. We have given out ultimatum of 2 weeks. We've written letters to the area MC Mwafrika, area MP Mwafrika, but they have taken us as their machete. So, as comrades, today we have decided we must inject. Comrade, inject. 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 Toguo ũragĩkorwo ũkĩona mwĩroreri maabithaa nĩ marĩkia gũgĩkorwo magĩũka nĩ waya moka hihi gũgĩkorwo makĩhoreria anake aya kana arutwo aya a thukuru wa KU, na nĩ magĩũka megitĩrĩte mena kĩndũ kĩũĩkaine ta tear gas, makĩrĩ na rungu kana mĩtĩ ĩrĩa ĩkĩũĩkaine ta ya gũkorwo ĩkĩhũrana. Nĩ tũgĩkorwo tũgĩthikĩrĩria mĩena yao ũrĩa nao maabithaa aya magũgĩkorwo magĩkĩra arutwo aya nĩgetha tũkĩmenye nao makuga atĩa. Tutakuwa na stima in our residential area, specifically KM. Na tumeandika letter to the MCA. Tumeandika letter to the MCA. Tumeandika letter to the MCA. Tumeambiwa wanarudisha stima in the next one day. Ikafika one day haikaisha, tukaongeza another one week. Tukasema sasa kama unatufanya hivi na sisi stima iko, shida yenye iko, shida yenye iko, wanataka kuchukua transformer yetu mzuri wapeleke Runda, unaona, watuletee ile mbaya. Na sisi ile mbaya ifanyi, tumekataa. So wanatupunish kwa kukata stima yetu, na sisi tumekataa. Yes, mwĩrori no ũragĩkorwo ngĩkĩona ũũ nĩguo maũndũ makĩhana. Nĩ marĩkĩtie gwakia mĩaki gũkũ barabara-inĩ, ngari nacio nĩ hingĩrĩrie, gũtirĩ ngari irakorwo igĩthiĩ kwa ihinda rĩrĩ. O toguo ũragĩkorwo ũkĩona barabara nene ya Thika Road kuma haha ũguo cukuru-inĩ wa Kenyatta University haha KU, na ũrĩa ũgĩkuhanĩrĩirie na Gĩthũrai, nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo makĩgoma makiuga gĩtũmi kĩnene kĩao gũkorwo makĩgoma nĩ gũkorwo gũtikoretwo na thitima gwa kahinda gũkũ cukuru-inĩ wao. Na kwa ndagĩka ĩno nĩtũrakĩona maabitha a borithi nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩgĩũka nĩgetha hihi gũgĩkorwo makĩaranĩria na arutwo aya, makĩonekana hihi nĩ magũgĩtiga gũkorwo makĩhinga bara, tondũ toguo ũrakĩona gũtirĩ ngari ona ĩmwe ĩragĩkorwo ĩgĩgĩthiĩ gũkũ barabara-inĩ ĩno nene ya Thika Road. Gũtirĩ ngari ĩragĩkorwo ĩgĩkĩambata, gũtirĩ ngari ĩragĩkorwo ĩgĩikũrũka. Koguo nĩ wega ũthiĩ na mbere na kwĩrora haha nyarari ya Murang'a nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ magũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩgariũra. Gũkũ nĩ mwena wa KU kũrĩa arutwo a thukuru wa KU na Kenyatta University makoretwo makĩgoma na kũhinga barabara nene ya Thika Road thutha wa thukuru wao gũkorwo ũtarĩ na thitima gwa kahinda. Thiĩ na mbere na kwĩrora haha nyarari ya Murang'a, tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra.